mutheru wa magegania Wambarario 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 wa magegania wambarario wambarario wa magegania motugi we motugi wa magegania we motugi wa magegania Ngai mwene hinya wothe ntwagucokeria ngatho muno na twagutia ni undu wa wihokeku waku na ni undu wa tha ciaku. Thengio ni gutuhe muthenya uyu wa gukorwo twi kigongona-ini giki twerira mehia maitu mothe maria mangigiria Ngai ithe witu wa matu-ini waranirie na ithuĩ na utucerere. Ukari mwathani ni tugwetereire turathime tondu nduri wongania andu aku tuhu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu.
Tuikare thi tuthie na mbere na service ya ngwatanĩro theru karatathi namba 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ tũheo mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ gũthoma maathani marĩa mataũrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Thikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Tũcokie Mwathani tũiguĩre tha, ũrĩa tũcokagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro na wĩtĩkĩre ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ũguo nĩguo tũcokagia, hau hangĩ mwacokia mũcokagia twarĩkia. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ, thĩ, kana maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, ona kana ũcitungatĩre. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata ya kana mũruti waku wa wĩra kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ mũgeni gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria ona kĩrĩa gĩothe kĩkuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio akĩwamũra. Rĩa thoguo na nyũkwa. Ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Mũndũ o wothe ũroraga mũndũ ũngĩ na njĩra ya kũmwĩrirĩria nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Ndũkanaiye. Mũndũ nĩ arute wĩra wake na moko make, nĩgetha ahote gũteithia arĩa mabataire. Ndũkanatuĩke mũira wa maheni. Mũndũ o wothe nĩ emenyerere kwaragia ũhoro wa ma. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũheana nĩkuo kũrehage kĩrathimo kũrĩ kũheo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene, tondũ wendani nĩguo ũhingagia watho. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya na ithomo rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gũrũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũtatũ, tũthiĩ na mbere na kũhoya.
Ngai wa hinya wothe, nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Gwatania kĩendo kĩa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũũgĩ wothe, na ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende. Tuguthoma ithomo kuma kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ twambie mwe tũkinye 17. Genesis chapter 2 1 to 17. Kei tuthome. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo, o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoirĩirie thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No rĩrĩ, nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ, gĩkaihũgia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, Jehova Ngai agĩgĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Eden, na akĩhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, o mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũũru. Na kwarĩ rũũĩ ruoimĩte kũu Eden rwa kũinithagĩria mũgũnda ũcio maaĩ. Naruo ruoima hau rũkagayũkanangana rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Bedora, na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa gatatũ nĩ Hedekera, naruo nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũũĩ rwa kana-rĩ nĩ Farati, nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Eden, aũrutagĩre wĩra na aũikaragie.
Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ, nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Yaokoa injini yo, yaokoa injini ya Yesu, yaokoa injini yo, yaokoa injini ya Yesu, oh, ndio maana tunasema iende, ndio maana tunasema iende, ndio maana tunasema iende, ndio maana tunasema. Ũhoro mwega mũtheru ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 13 kwanjia mũhari wa 24. Njiri ya Mathayo mũrango wa 13 mũhari wa 24. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ o narĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmĩũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũrĩ kĩmunye itindiĩ mwarĩmunyanĩria na ngano? Rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ya magetha nĩngera agethi, ambai mũmunye itindiĩ mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itĩa cia gũcinwo, na mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa honokio witũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wake waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Kĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ na Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩna indo cia gũkũ thĩ na akona mũrũ wa ithe agĩte akarega kũmũiguĩra tha, ũcio-rĩ, kwenda Ngai gũtirĩ thĩiniĩ wake. Heanaga indo ciaku
na ndũkanahatĩrĩrie mũndũ mũthĩni ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ weka ũguo, o nawe nĩ ũkeonera ngerenwa harĩ Mwathani. Kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe.
Haleluya, tuhore kwaya itorohe rwega, kwaya God bless you. Rwimbo rwega rwa kugoca Mwathani. Mweke uyu nitukuria our secretary nigetha oke atuthomere notices. Yumwamba, Yesu yumwamba, yumwamba, Yesu yumwamba, yumwamba, Yesu yumwamba, yeye aliye juu, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio. Kanitha Mwathani agoco nĩ kiumia kĩngĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũke nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire korwo ndũrĩ kuo, tũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame tũmũnyite ũgeni. Twĩna gĩkundi kĩnene, nĩ ngũria kwaya mamanyite ũgeni. Thengio ageni aitũ, ona ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean Grace o hamwe na kĩama gĩa kanitha. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Kiumia kĩrĩa gĩũkĩte nĩ tũga celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa Mũgwanja. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmũririkanagia mweri wa kanana, mweri 23, nĩ tũgakorwo na Thanksgiving ya athuri a kanitha, na Thanksgiving ĩno nĩ ũndũ wa quota ĩrĩa twĩnayo, tũthiĩ tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio na twĩharĩrĩrie nĩguo tũkamaikĩrĩria mũthenya ũcio. Nĩ tũrakoretwo tũkĩ-renovate kitchen ĩrĩa ĩrathamĩire mwena ũyũ wa igũrũ wa kanitha, na mũthenya wa Sunday tuoka gĩthomo gĩa gĩthũngũ kĩarĩka ũguo, tũkamba tũcemanie harĩa nĩguo kitchen ĩyo yambe ĩhingũrwo nĩguo yambĩrĩrie wĩra. Koguo tũtikaingĩra kanitha, tũkamba tũcemanie harĩa ithuothe, gĩthomo gĩa gĩthũngũ na gĩkũyũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa Mũcatha project, Eagle service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 3,300, Kikuyu service 7,820. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,120. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Evans Wagate. Mũthenya wa Aramithi tũtigakorwo na gĩthomo gĩa senior citizen nĩ ũndũ wa mathiko marĩa ma itũũra rĩa Ngariri. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo na gĩthomo rũcinĩ kũrĩa gwa cũcũ Damari kwambĩrĩria thaa 4. Kũrĩ atumia nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na seminar ya mental awareness ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma ya mweri 7 mweri wa 8 gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Kama department mũthenya wa kiumia ũcio wahĩtũkire nĩ twarĩ nao magĩtũtongoria service na nĩ mwamaheire indo cianyu, nĩ maracokia ngatho mũno, na no marorio athuri
matithie thutha wa service. Kama members othe matithie thutha wa service. Nitukoretwo tukiaria uhoro wa quota iria turehariririe harambee gakoro ya mweri 13 mweri wa kenda, na umuthi matura nimekwiritwo matithie no ni undu wa micemanio iria ingi kuo tukeciria tuthie na mbere na kwaria matura-ini. Tugacemania muthenya wa Sunday matura mothe tiga o itura ria Bethlehem nio marorio matithie thutha wa service. Na muthenya ucio wa mweri 13 tugakorwo na service imwe iria ikambiriria thaa 4 cia rucini, no nituguthie tukimumenyithagia uhoro ucio. Kuma kuri Children's Department ni maratwira wiyandikithia wa teens no urathie na mbere. Ni kuri na ciana iria irahariririo ni undu wa kwamurwo kwa brigade. Aciari matikoretwo marihite uniform ĩyo wega iria irakinyia 5,100. Commissioning ĩyo ĩgũkorwo mweri wa 8. Angĩkorwo wĩna mwana ũrenda kwamũrwo ni wega waranirie na Children's Department niguo muthie rugendo rumwe. Niguo gukorwo na Teens Archdeaconry na Kada Seminar iria gakorwo kuo kuria St. Philip's mweri 8 wa 8. Tuguthie na mbere na tugikumumenyithagia uhoro ucio. Umuthi Archdeaconry Choir ni megukorwo na ngwataniro iria ikuria ACK St. John's Karura kwambiriria thaa 8. East Africa Revival ni magakorwo na ngwataniro muthenya wa rucio, na East Africa Revival makanyitanira na Senior Citizen na Mothers Union githomo kuu gwa Susu Damari kwambiriria thaa 4 cia rucini. Maundu maria mangi twinamo mahana tou. Kuma kwi MCA office Dedero Ward, office ya Honorable David Maura ni maratumenyithia ni gugakorwo na free community land clinic. Ni mundu ungikorwo na kirio kimwe kia title deeds, succession, land transfers na boundary disputes. Hena beheanitwo haha. Clinic ĩyo ĩgakorwo kuo muthenya wa Juma mweri 24 kuu MCA office Dedero Ward kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia hwaini. Kimenyithia giki ni ndekira mtandao, mundu ungienda guthoma ki hau na ungienda gukorwo tari mtandao no unyone niguo thome. Ni ugukorwo na tuition ya ciana cia CBC grade 7 to 10 na high school form 3 to form 4 iria ikambiriria Monday ya mweri 3 na irithomagwo kuria ACK Emmanuel Church Kefiko kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 7. Ni marathomithania subjects ta maths, physics, chemistry, biology, English, Kiswahili, integrated science na pre-technical. Marihi ni shilingi 2,000 o wiki. Imenyithia ciikuo ni tukumenyithio gikuo kia Shosho Damaris Jerry Kamau wa itura ria Bethlehem. Ni maraturia tunyitane na githomo kia masaka ya umuthi kwambiriria thaa 9. Mathiko ni muthenya wa Jumatano na magakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 5 cia rucini. Ni tukumenyithio gikuo kia Francis Bugwa Njoroge kana Gwambu kiria kiahanikire mweri 12 ni mwana wa mutigaire Peter Njoroge Kariuki na Damaris Joki Njoroge. Ni maraturia tunyitanire githomo kia masakaya o hamwe na harambee ya kuriha biri ya thibitari iria ri 932 na 255. Mahoya na masakaya marathie na mbere kwao mucii Miberethi
hakuhĩ na kanitha-inĩ wa Ambassador wa Gacarage. Bamĩrĩ ya Evans Mwaura Kamukie nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Evans Mwaura Kamukie kĩrĩa kĩonekanire Jumatano. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Ngariri, na mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi marĩa magakorwo kũrĩa St. Stephen Kĩhara kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Winnie Wairimũ Ũirũ, nĩ mwana wa Tigaire Naftali Ũirũ na Rahab Wadia. Nĩ nyina wa Rahab Wadia Ndisũ na Jane Wanjirũ Kĩarie. Kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Gacarage opposite Kingsmead Academy, nĩkuo mahoya na macakaya marathiĩ na mbere. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St. Peter Church Gacarage Jumaa. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kariuki Ndasha kĩrĩa kĩonekanire Kenyatta Hospital. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi. Bamĩrĩ ya John Mũnyui wa Buthia nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Wangũi Mũnyui kana wa Mũngai, mũtumia wa mũtigaire John Mũnyui wa Buthia. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Rwaka hakuhĩ na Joyrad Supermarket. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St. Peter's Church Gacarage thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ gwake Kabuku Maganjo. Bamĩrĩ ya Francis Njũgũna Njũgi nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wangũi Njũgũna kana wa Kĩhobe, mũtumia wa Francis Njũgũna Njũgi, kwao nĩ Kang'ora. Nĩtũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 22 na magakorwo Christ the King Ruku thaa 5. Bamĩrĩ ya John Karongo Ng'ethe Karongo wa Homo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Virginia wa Njeri Karongo. Macakaya marekĩrwo kwao mũciĩ Kagongo Gĩtuamba. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine. Gĩkuũ kĩu ndanĩrĩra gĩa Evans Mwaura Kamukie nĩ ithe wa Jane Mũnyua ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ service-inĩ ya Gĩkũyũ wa itũũra rĩa Jerusalem. Ngai wa muoyo mũrathime, tũthiĩ na mbere na service. Thank you. Tumuhore rũhĩ rwega. Thank you Ann, our secretary. Rĩu nĩ tũgwĩta ithe wa Njeri nĩgetha okĩo ihiga. Karibu. Kwaya. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndondĩhagio nakĩ, ngĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Nĩ mwaigua nĩ ndetwo Ivan Mwaura wa Gatĩ, mũthuri mũkirĩre mehia make nĩ Mwathani. Korwo nĩ ndagĩtarĩ mũkirĩre mehia, tondũ nderĩrwo haha nja nĩ ngũire ihiga ndingĩahota, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũkoragwo niĩ ndĩtigĩrĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno.
nä kuoguo rä athuri mwambä rä rie må ke nä inyuä gä tukä cia må ciä twambie na athuri oguo itanetigä ra inyuä må kä re na ihenya nä atå thiä na mbere na rwä mbo namba 58 thä inä wa mabuku ma makå rå tå inage rwä mbo rå u ngai nä ngenaga må no nä we ngai wakwa niä nä ngenaga må no urania we uria utarie ta mweri na indo ciothe wĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga ngoro igĩkũgoca ngenengere ngenagia maitho mũno na kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndarikana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesũ Kristo akuire tuonoke ithuothe tũkagae muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ũringe rĩrĩa agacoka ainũkie mũciĩ wa igũrũ gatorangu rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene tũhũrĩre ithe wa Njeri rũhĩ rwega aina rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rũthaka mũno ithe wa Njeri Ngai akũrathime na agwĩke wega thank you rĩu nĩ tũgwĩta arĩa mekwenda kũheana icunjĩ ciao cia 10 kana ngatho ingĩ kwaya rwĩmbo Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria koguo mũrathimi ndathimore Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa
gũkenereruka Ngai mũrathimi we rathimagĩrwo nĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Nĩma Ngai nĩ ũtũheaga gĩtũmi gĩa gũkenererũka nĩ ũtũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ wacoka watũhe hinya tũingĩre nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ti tondũ wa kwagĩrĩra gũkĩra arĩa angĩ Ngai no nĩ tha ciaku na hinya waku na wega waku mũingĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ nyũmba ĩno yaku Ngai twanyitanĩra na ndungata ici ciaku ciana ciaku Mwathani aya ũrathimĩte na makamenya atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho na kĩrĩa watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 Ithe witũ tũrĩa twarĩte na maandĩko maku Mwathani mwega atĩ tũkũgerie tuone kana ndũngĩtũhingũrĩra ndirica cia mũciĩ wa igũrũ irathimo ituĩke cia kuongereka ciurage ta mbura ũndũ ũyũ rĩrĩa tweka Ngai Ithe witũ rotuĩka wa gũkinyanĩra Ngai na tondũ atwaneka ũguo twanona Mwathani ũgacoka ũgatũra nĩ ũgũtwanangĩra ciana ngiria ciothe cianangaga mĩgũnda itũ na magetha maitũ ũndũ ũyũ ũroĩkĩka Ngai thĩinĩ witũ rĩrĩa tũkũrĩma rĩrĩa twĩ biacara-inĩ kana mawĩra marĩa mothe tũrutaga Mwathani kĩrĩa kĩothe kĩngĩharĩria kwananga Ngai ũtwanangĩre na Ngai Ithe witũ ũrathime ndungata ici ciaku nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia kĩrotuĩka gĩa gũkinyanĩria mabataro mao mothe Ngai na irathimo ciaku cionekage na ũira wonekage wa andũ aku arĩa makwendete Mwathani na magwathĩkagĩra na nĩgetha nyũmba yaku Ngai ikũmbĩ rĩtikanage kĩndũ rĩrĩa wĩra waku kwenda gũthiĩ na mbere kũrutwo Mwathani Ithe witũ tũraga muoyo kĩrathime ndungata ici ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ mũrathimwo nĩ Ngai Jambesu aciarirwo nĩ aciari make mũtwaruo Jambesu akĩrera njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjanemerie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi we rathimagĩra nĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thank you. Ethi ũcio ũkĩmũriganĩtie ũkĩmũrie wiki yaku ĩrahanaga atĩa Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgĩe naguo mũno Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgĩe Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Thayũ wa Kristo ũgĩe hamwe na ithuĩ in Jesus name. Amen. Rĩmwe kĩo gwĩta worship team nĩgetha mũke mũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ tũgoce Ngai na rũmwe rwa mahoya nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai ona gũgĩthiĩ mbere ya Ngai na mahoya. So worship team kindly. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo Hallelujah Jesu Kristo oh hallelujah Jesu Kristo hallelujah Jesu Kristo hallelujah Jesu Kristo hallelujah Jesu Kristo Turagoca Ngai ũrĩ muoyo turagoca Ngai ũrĩ muoyo hallelujah Jesu Kristo
Kristo. Haleluya, Yesu Kristo. Haleluya, Yesu Kristo. Haleluya, Yesu Kristo. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ warĩ Jehova wĩra ĩkiraga ndaita maitharire na roho wa Ngai nĩatarĩria themo nathĩ na ndomĩ atũragia muoyo guoko kwa Jehova ti kwanyu atĩ twaremwo kuonokia andũ make matirĩ thitaĩ atĩ no makĩare kũhinga ĩkiuraga maita maitharie na roho wa Ngai atarĩria themo nathĩ anonie atũragia muoyo magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũrĩre Jesũ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũrĩre Jesũ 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 magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũrĩre Jesũ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũrĩre Jesũ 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 nĩahotaga nĩahotaga maithe nĩahotaga maithe nĩahotaga mũinamĩrĩre Jesũ na mũinamĩrĩre na mũinamĩrĩre mũinamĩrĩre kanitha nĩũgatiga maũndũ manene nĩũgatiga mothe ũrũmĩre Jesũ nĩũgatiga maũndũ manene nĩũgatiga mothe ũrũmĩre Jesũ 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 baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgomia rĩrĩa wĩyũmbĩire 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 twandĩrĩre tuge na mũgambo tene Ngai twandĩrĩre tuge na mũgambo tene Ngai warigire ciama kana yagarire andũ magĩkũmenya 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 twandĩrĩre tuge na mũgambo tene Ngai twandĩrĩre tuge na mũgambo tene Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa norĩa kũnĩinene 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 twandĩrĩre tuge na mũgambo atĩmĩ Ngai twandĩrĩre tuge na mũgambo atĩmĩ Ngai tũgwĩtaga twĩ
nĩ ũtũiguaga. Tũgĩtaga twende nawe matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgĩtaga twende nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twathĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo akenera Ngai. twathĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo akenera Ngai. ũhoro wa muoyo ndithanganagia. Tondũ mũteteri muoyo aigire kũmara muoyo kete ndaracama rivyo. Aigire kũmara muoyo kete ndaracama rivyo. Ngakena Ngai ndamuona Jesũ. Na Ngai wasara huo na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Rũnĩndĩrirĩirie muoyo. Ona rĩtarĩ hinya na Mwathani Jesũ ngwĩte gũka Saitani ndeta. Na Mwathani Jesũ ngwĩte gũka Saitani ndeta. Ngakena Ngai ndamuona Jesũ. Ena Ngai wasara huo na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Makwa nĩ makerorera. Ũguo Mwathani Jesũ naguo ngoro kwanĩrĩka. Reke Jesũ muoyo wakwa naguo ngoro kwanĩrĩka. Reke Jesũ muoyo wakwa. Na Ngai ndamuona Jesũ. Na Ngai wasara huo na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo. Tuoyo nĩ thayũ mũingĩ na ndue matunda ma muoyo marĩa nĩnderiragĩria. Na ndue matunda ma muoyo marĩa nĩnderiragĩria. Na Ngai ndamuona Jesũ. Na Ngai wasara huo na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Na ndamenya kuna tena makiritũmĩra kinya. Maitho makwa nĩ makerorera. Ũguo Mwathani Jesũ naguo kagwa kwanĩrĩka. Etia Jesũ muoyo wakwa naguo kagwa kwanĩrĩka. Etia Jesũ muoyo wakwa. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũmamĩre. Tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda igocio. Irio ciakwa ndĩrĩaga maĩ marĩa nyuaga. Ona nguo ciakwa ciothe nowe wĩheaga.
tuthie mbere ya Ngai na mahoya o mundu na rita riake ni undu uria twikite ni tondu twina uira muiganu wa kugathiriria Ngai witu maundu maria twikite. Tuthie tu ndagika imwe ni undu wa hinya wa Ngai. Tigaba ri mwena wako kindu titheru Ngai we no tuheaga nguo cia kwihumba ona gia kuria na gia kunyua tiga niwe Jehova Ngai tutingituraga muoyo. Jehova Ngai the witu gatageria nduma-ini nene ndumanu na Ngai the witu gatumireria utheri-ini. Ni tugikuonete muthamaki wa Israeli ikiro ciothe ni undu Ngai the witu ni ukoretwo wi hamwe na ithui. Ona makiria Ngai the witu kwambiriria Januari kigongona kia matu-ini ugaturehe gatagati. Ona riu Ngai the witu muthamaki mwega twi mweri wa Julai. Ni tukuraha mawiko maku Ngai the witu ni tondu ni tukuonete na tukamenya kuna ti kwagirira gwitu kana hinya witu muthamaki wa Israeli. Wega waku ugatuigana. Tukimenya Ngai the witu ni kuri twambaniriire nao mwaka uyu na matituraga Mwathani. Ona wiki ino twambaniriirie baba wa matu-ini nangi na matire kuo Mwathani. Tugakiona hinya waku no tugi waku no kari waku iguru ria miturire itu. Na ithuĩ ti kwagirira twagiriire kigongona kia matu-ini no ni undu wa tha ciaku tugakorwo twi kuo. Riu gitue moko-ini maku ni tukire Ngai kiungano-ini giki gia theru o giki Jehova Ngai the witu wagituire muthamaki mwega gituge giaku kihama. Niguo riria tuoka Jehova Ngai the witu twakuinamirira na twakugoca Mwathani na nyimbo. Ona Ngai the witu gucoka kuigua kiugo giaku tukaima tuhonete. Ni tondu ni tuwi Ngai the witu ni kuri maingirire muthamaki mwega mena stress. Ni kuri maingirire Ngai the witu ciiga ciao igitura. Ona ni kuri maingirire Jehova Ngai the witu muthamaki mwega magutureirie maru. Ni kuri maingirire Jehova Ngai the witu makimenya makiuma guku Ngai ni mari ona uhonio waku. Ona ni mari ona uteithio waku kigongona kia matu-ini. Ni tondu haha hatheru muthamaki wa Israeli niho turagira. Gituteithie gukwenda kigongona kia matu-ini na tugutauko uria wikaga maundu mega na mariri na maugoci thiini wa ritwa riaku. Gitue moko-ini maku tukihera mehia mothe maitu na mairuka ciothe. Ni tondu ithuĩ Ngai the witu twihagia ndagika na ithaa ona mithenya na mieri na miaka. No wega waku ni utuiganaga muthamaki mwega riria twaguthengerera na riria twahera mehia maitu Ngai the witu ni utuiguaga. Ona riu Ngai the witu twathengerera giti giaku kia unene muthamaki mwega. Tukinyiha muno tugiguthaitha muthamaki mwega Ngai tukiuma giikaro giki Mwathani. Tume tutheretio niwe, tume tukumenyete na tume tukuonete Mwathani. Ni tondu we niwe hinya witu muthamaki wa Israeli. Riria twathie kugwa Ngai the witu tugathikinya ruthingo-ini Mwathani na kona-ini ukaga na guoko gwaku Ngai the witu muthamaki mwega ugatuoya. Riria twagwa Jehova Ngai the witu ugoka ugatuoya kindaya na moko maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi
Nazarethi ũngĩroturĩrio ndu na kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ tondũ we nĩwe mũtheru mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega. Twagũtĩa Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekete. Ona twagũtĩa Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ Mwathani. Na makĩria tũkĩririkana ndungata ciaku iria ciĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kĩgongona kĩa matu-inĩ acio twĩte matigari maku acia theru Mwathani Ngai ithe witũ matarĩ methahia. Ngai ithe witũ nĩo matũmĩte bũrũri witũ mũthamaki mwega ũkorwo na thayũ. Ona tuona Ngai ithe witũ kwĩna maũndũ mangĩ marekwo Jehova Ngai ithe witũ matagĩrĩire, tũkaiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, na tondũ we nĩwe ũgũtũũra kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ we nĩwe mwĩgitio witũ na mwĩhoko witũ, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megwĩkĩka kwa wega thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ no tũrathiĩ na mbere na gũkuona na tũkona hinya waku Mwathani. Ndungata ciaku Mwathani Ngai ithe witũ ũngĩrocihumbĩra na tha ciaku Ngai mũthamaki mwega Jehova Ngai ithe witũ mahithe kũrĩa kũhitheru mũno matangĩonwo nĩ thũ Ngai, nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ manakũrutĩra wĩra mũritũ Mwathani. No Jehova Ngai ithe witũ maitho ma mwĩrĩ mationaga, no maitho ma roho nĩ monaga kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai ithe witũ nao mangĩrotuĩka a gũgũtaũkwo nĩ tondũ Ngai ithe witũ we wĩkaga maũndũ mega kwa wega, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai wa kĩhoto. Ngai ithe witũ we ndũrĩaga ng'ũrũ na ndũrĩ wa maheni, wĩkaga ũndũ waku na kĩhoto Mwathani, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ Jehova njĩre. Twaria thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo mũthamaki mwende, twaria yo Ngai ithe witũ mũthamaki mwega tũthambagie, twaria yo baba wa matu-inĩ twaragĩrie, twaria yo baba wa matu-inĩ tũiguage mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu Ngai ithe witũ tuoya mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, mĩciĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ Mwathani ĩihũirwo nĩ ihoru, mĩciĩ itũ mũthuri na mũtumia matiraiguana, na kũrĩa kũraiguanwo Ngai ithe witũ ngumo nogo-inĩ ciaku, ona kũrĩa kwĩna thayũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩrotũũra ũnyitĩrĩire mĩciĩ ĩyo mũthamaki mwega, nĩguo Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kũrĩa Ngai ithe witũ gũitangĩtwo thakame, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kuoya andũ acio othe Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ ũmeke wega mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ tũkuona mũthuri na mũtumia makĩũraga ciana. Ũi Jehova Ngai ithe witũ kaĩ tha ciathire kũ, kaĩ roho ũyũ mũũru ũraima kũ mũthamaki mwega, twaũkũma na twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaũruma rĩu twaiga ndũrĩ na wathani igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa athuri aitũ, igũrũ rĩa atumia aitũ, igũrũ rĩa ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, makĩria ciana citũ iria Ngai ithe witũ Mwathani ikusimu, Ngai ithe witũ itangĩhota kwĩruta. Ngai ithe witũ nĩ twatha maroho mothe Ngai ithe witũ mũthamaki mwega marĩa maimaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mamakũũre ũkombo-inĩ, ona ithuĩ tũrĩ ũkombo-inĩ mũthamaki mwega, ũtũkũũre kuo Ngai, nĩ tondũ wega waku nĩ ũtũiganĩte mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ twagũtĩa ona nĩ ũndũ wa ndungata ciaku athĩnjĩri Ngai, tũkĩririkana Charles mũbicobu witũ Mwathani Mũturi, ĩtĩkĩra kũmwĩka wega na nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoe Ngai ithe witũ mũthamaki mwega diocese ĩno itũ ya Mount Kenya, mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Arĩ othe Ngai ithe witũ me rungu wa mũbicobu, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmeka wega no meguũrĩrie. Ngai ithe witũ tũkĩririkana Archdeacon, tũkĩririkana Area Dane, tũkĩririkana ndungata ciaku ciothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩririkana Ngai ithe witũ my evangelist, tũkĩririkana leaders, tũkĩririkana athuri a kanitha, tũkĩririkana Kristiano Mwathani, mawĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ rĩrĩa twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, Jehova Ngai ithe witũ wĩtĩkagĩre gũtũigua. Na rĩu twaneana kanitha ũyũ witũ Mwathani, we wa Ngai ũyũ watũheire tũkage Ngai tũkarĩrĩra ho. Ngai ithe witũ tũkĩneana mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku, Ngai ithe witũ mũheage hinya, na ithuĩ Ngai ithe witũ ũtũhe gĩtũmi kĩiganu tũmũririkanage tũkĩhoya mabataro maitũ Mwathani, nĩguo akagĩaga na hinya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Riumagarĩro rĩake rĩothe Ngai wĩtĩkagĩre kũmũtũngagia mũnyaka wa Jerusalemu. Leaders aitũ Mwathani na evangelist witũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na family ciao mũkĩmoe moko-inĩ maku Ngai. Athuri a kanitha na Kristiano othe Mwathani na family citũ ciothe Ngai twetega moko-inĩ maku mau me hinya, mau moĩ kũmenyerera, mau moĩ kũrathima na mũthamaki mwega, na makĩria Ngai ithe witũ ũrĩa ũkire arũgamĩtie ihoya
akiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai mawĩtĩkĩre kũmũhingĩria mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ marĩa ũkuona nĩ magĩrĩire mawĩtĩkĩre kũmahingĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ twagũtĩa twetia kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega kĩgongona kĩa matu-inĩ ona kĩrĩkĩro kĩega. Tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ matekwĩmenya mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ matekũhota gwĩciria ũguo tũreciria, arĩa morĩtwo nĩ hinya na matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmanyamarũra ndwari-inĩ mũthamaki mwega, maũndũ-inĩ mũthamaki mwega Jehova, wĩtĩkĩre kũmanengere mothe mega, tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ wa ciĩranĩro. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ ngoro citũ na meciria maitũ ũciharĩrĩrie, tũkiuma gũkũ Ngai tũriuga nĩ tũrathimĩtwo nĩwe, tũgĩcoka matũũra-inĩ maitũ Mwathani ithuĩ twĩthiĩre na thayũ. Ona wiki ya rũciũ Mwathani tũramĩketaga guoko-inĩ gwaku Ngai, ona maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thutha ũyũ Ngai ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Othewe wĩ Ngai magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũrũĩrĩri. Bwana asifiwe. Kinyagia hau tũrĩ arathime nĩ tũiguĩte wega gũkorwo twĩ gũkũ tũrĩ athuri mũrĩega. Athuri ndamũgeithia oro rĩngĩ no nĩtũrarĩkanĩire ndĩnyihĩtie mũno mũkage ha ũguo tũgatiga kuoneka ta tũtakoragwo na athuri gũkũ, mũgathoma mwĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wacio makuhĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ũgoka na ũcio ũngĩ ũikarire harĩa thutha, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo. Recho wĩkũ? Recho Mama Shiro, how are you? Kahaha. Kagĩũka wĩika. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũigu. Keria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Kwenda
Tongoina, Nikorororaka. Nigweterera ndũire njetereire ndĩrĩgĩrĩire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua wĩira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ nĩtwakwĩhokera rũciũ kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku tĩ mũndũ na ndĩna mohũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩniĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ Bwana nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩa ũrĩ kana rĩ ũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega ndinekĩronya ũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ nĩwĩiguĩte mahoya no gwacokia nĩũgirĩtie maithori twanarĩra ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ irathimo nĩ nyingĩ twanaraha amũkĩra ngatho citũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩ akenu nĩ ageni? Ithuĩ tũrĩ akenu nĩ inyuĩ. Tũrĩ akenu nĩ gũka kanitha ĩno. Ũtarugaga. Oigaga no nyina ũĩ kũru.
utathiaga oiga no nyina oĩ kũruga. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũka kanitha ũyũ, no nĩ njũkĩte rĩngĩ kĩhiko, no ndirĩ ndoka service. Nĩ ngenete mũno nĩ kwaya, ndona kwaya, ndera mũtumia wa mwanake wakwa, nĩ wona athuri mũthi na mbere na kũinĩra Ngai, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũinĩra Ngai. Ona ũngĩkorwo twĩna maũndũ manene, Mwathani nowe, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrehe Wacirũ, ithuĩ mũrona haha tũkoragwo wabici ĩmwe kũrĩa Wangigĩ, na nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwaranĩte na ithuĩ, tũkiuga tũrĩthiaga o kanitha gũcokia ngatho. Tũkĩambĩrĩra kanitha wa Kagira, tũgĩthiĩ Kĩhururu, tũgĩthiĩ Kĩrangarĩ, tũrathiĩ tũgĩthiĩ Kĩbikũ, rĩu twĩ gũkũ na nĩ tuonete Ngai nĩ tondũ wa kũhoya na kũhoyanĩra na kwendana. Na rĩu tũtigĩtie gũthiĩ Catholic kwĩ mũtumia wĩ haha na mũtungatĩri nĩ mũrata wakwa kuma wĩ mũirĩtu. Andũ aya nĩ mekwĩyaria tondũ tũtiumĩte kanitha ĩmwe, nĩ nyumĩte kanitha wa Kĩhururu, njĩtagwo wa Nyambura kana Peris Njoki wa Mwanĩki. Nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia, nĩ angenagia ti tondũ wa ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩaka ĩrĩa yothe ndĩ nyũmba nĩ nyonete Ngai akĩndungatĩra, ndĩ na bamĩrĩ yakwa na mũthuri na ciana, nĩ nyonete Ngai. Nĩ ngũkena nĩ kuona Wacuka, reke ndĩmwĩte rĩrĩa twetanaga twĩ primary hau Nyambũgua, ngacoka ngakena nĩ mũtumia ũgwĩtwo Nduta wa Karũgũ, nĩ kuona ũrĩa mararũgĩra Ngai. Tumanĩtie hanene nao kũrĩa primary ya Nyathũna, na ndakena nĩ kũmuona. Tungatĩrai Ngai tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona ngũiguĩte ta ndiũkaga ũcandi nĩ tondũ wa ũrĩa ndona. Thiĩ ũgoka rĩu mũkuhĩhie nĩguo agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Niĩ njĩtagwo Susan Njoki na Wacirũ nĩ mũrata wakwa na thomaga St. Paul Gĩkũni. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Karo wa Njoroge, thomaga ICK Kĩbikũ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Sarah Wanjirũ wa Njũgũna, thomaga Kĩbikũ. Praise God. Njĩtagwo Susan Wairimũ wa Njoroge na Jesũ nĩ mwathana mũhonokia wa muoyo wakwa, thomaga Kĩhururu. Mwathani agocwo. Ona niĩ njĩtagwo Lucy Wambui na mũthuri ũgwĩtwo Amos Njenga. Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketio ona mathaa maya, ona rĩrĩa gũkĩire ndĩmwĩrire andehe kanitha-inĩ ũyũ wa Karura, na mũtungatĩri ũmwe nake nĩwe watũrutaga kĩrathi kĩa moko, nĩ wa tene. Rĩu kwoguo nĩ ndĩmũĩ akĩmũtungata ona hĩndĩ atũtungataga mũirĩtu. Gũkũ nĩ njũkĩte hĩndĩ ĩngĩ, mũtumia wĩho wathikagwo, rĩu rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Na njĩtagwo Monica Ng'endo. Wacirũ nĩ mũrata wakwa mũno, ndungatagwo kanitha wa Kĩrangarĩ ACK. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Ann Nyoka Biwa Danuko, nyumĩte kanitha wa Kĩbikũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na njĩtagwo Grace Gathoni wa Kamau, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Njiarĩirwo gũkũ Karura ka Nyũngũ, nĩ nyina na ithe wa Gĩkonyo. Nyina wa Gĩkonyo nĩ ndĩrakuona rũgama wĩbu andũ. Mwathani agocwo. Ngakena nĩ tondũ wa mami gũkorwo kanitha-inĩ mahinda maya. Hikĩte harĩa Kĩbikũ na thomaga kanitha wa ACK Kĩbikũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Rachel Mũthoni wa Kamau, na nĩ ngendete mũno mũthenya ũyũ mũthenya wa Ngai gũtũkinyithia hau tũkinyithĩtie, na Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩ twamũkĩra ageni yakwa na nĩ tondũ nĩ mekĩte wega nĩ kũndehe. Thank you mũno Wacirũ. Nĩ mũigua ndĩ wa before nĩguo Wacirũ, oya kĩondo kĩu ũka haha tondũ nĩwe ũkĩrĩ mwene wĩra. Andũ acio nĩ marehe indo ciao kanitha twĩke ũrĩa twĩkaga na ihenya,
tugithiaga wa Jimmy rwimbo na rua gutige guikara oro uguo. Oko ni muraina muine wega tuheo mic, muheo mic. Haya ni uguo Niguka njukite tuine hamwe nao tukiumagaragia Wacirũ. ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma nagocira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nagocira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩ ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma nagocira gũcokerera Ngai we nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nagocira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma nagocira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nagocira gũcokerera. Thank you muno muno na ndakenio muno niwe boiga mukoragwo na Wacirũ wabici ya Wangigĩ na nĩ wega mũndũ gũtĩa wabici yake ithe mũtiamĩmenya ni nayo nĩ wabici ya nguvu koguo Ngai aromũrathima na mwĩke wega na thiĩ na mbere akĩmũtugaga mwĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo mũhunjagie Jesũ. Turiani maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ona ũtugi waku. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa ũrĩa wendete atumia a ndungata ciaku na Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmahete hinya wa mwĩrĩ ũkahotaga kũmarahũra rũcinĩ magathiĩ ithe witũ wa matu-inĩ kũruta wĩra ũcio marutaga ithe witũ wa matu-inĩ mũritũ wa mũgũnda na Ngai mwene hinya wothe makonaga umithio thĩinĩ wa wĩra ũcio na Ngai magagũkenera nĩ kũmahe wĩra wa kũruta na tũgagũcokeria ngatho nĩ kũmahe gwĩtĩkĩra atĩ ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ handũ ũtangĩrathimĩra mũndũ na twamarora ũguo tũkona ũrĩa mena riri tũkamenya atĩ ti itherũ we Ngai nĩwe wambararanagia tondũ nĩ ũmambararĩtie ũkameka maũndũ manene. Twagũthaitha nĩgetha ũmahe mĩaka mĩega ya ũgima ithe witũ wa matu-inĩ ũreke Jehova wĩra ũrĩa marutaga ũgĩage na maciaro manene na matikanakome itanda-inĩ maremetwo nĩ gũkĩra. Ngai ũmatiragĩre gĩthithi gĩaku no mekage wega. Ũrathimage wĩra wa moko mao, ũrathimage mĩciĩ yao, ũrathimage mĩgũnda yao, ũrathimaga rĩrĩa riumagarĩro rĩao o gwata icokero rĩao. Na tondũ rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ moka gũgũcokeria ngatho, ihoya rĩrĩa twarũgamia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ kĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngoro ciao nĩ iragũcaria, ngoro ciao nĩ irakũrĩrĩra. Kĩgongona arĩria mĩtũrĩre ya atumia aya, kĩgongona aria thĩinĩ wa mĩciĩ ya atumia ya ndungata ciaku na nĩgetha Ngai matũre moigaga ĩti itherũ gũtungata Ngai gũtirĩ hacara. Kĩmwe moko-inĩ maku marathime no meke wega no makinyagĩrie wega waku na thayũ waku ona gĩkeno gĩaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo nĩ hau twakinya
ukuona ũhotani wa Ngai nigetha twĩharĩrie nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũheane iheo iria tũkire nacio. Kũina rwĩmbo 210 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke tũtongorio nĩ kwaya tũkĩheana iheo citũ na tũkĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ area dean witũ. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama. 210 kwaya. Twina Kristo tutire na guoya tondu ni tumenyaga wega turumireire njamba ina hinya. Tugugutia muno Ngai ni undu wa gutwenda ona gutuiguira tha ona makiria gutuhe muruguo Jesu nigetha akue atuike igongona ria mehia maitu. Twaguthaitha nigetha Mwathani ona mahinda maya witikire kwariria ngoro citu na undu wa kiugo giaku na nigetha ithe witu wa matu-ini kirute wira wakio thiini witu ikinina wira wothe wa nduma na nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini tugie na muoyo mweru thiini waku o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe no cio niguo muhianire wake. Ni ngugoca Ngai mahinda maya
tondu nĩ anjikarĩtie ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno na ndĩna kĩrĩgĩrĩro na akahonokia, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ anjĩrĩire muoyo, na ngakena nĩ kũmenya ndatũra thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na umithio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa goro, mũthenya wa Sunday ya gatatũ ya mweri wa Julai, na mweri-inĩ ũyũ wa Julai tũraria ũhoro wa kĩ? Mazingira, kazi. Tũraria ũhoro wa maũndũ matatũ, tũraria ũhoro wa mazingira, kazi na afya. Na tukiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tukĩhingũra mweri, tukiuga mazingira nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na tukiaria ũhoro wa kũiga kũrĩa gũtũrigicĩirie gwĩ gũtheru na gwĩ kwega. Toria ũcio ũngĩ wĩkĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Ũraigua akiuga atĩa? Mwĩnama gũtirĩ kũndũ ngiri ciragiria tũthiĩ bara, na ngiri mũtigũceha, na ngiri nĩ pati yake ya mazingira, atĩ nginya ũkĩhĩtũka ũguo no wĩhatĩrĩirie rũgiri-inĩ, na no tũroiga mazingira, kazi na afya. Ũhoro wa gũkĩmenyerera mazingira kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũmaige me mega nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro mũnene. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũruta wĩra. Rĩu ona ndĩrakĩbatara kũhunjia kĩna nĩ tuona mũhianĩre wa kũruta wĩra. Korwo atumia acio matirutaga wĩra mangĩhana ũguo, tondũ andũ amwe matũraga mainaga thĩna maikarĩire thahabu. Nĩ mwanjigua? Andũ amwe matũraga mainaga thĩna maikarĩire kĩ? Thahabu ĩrĩkũ? Ĩyo ũgima wa mwĩrĩ na meciria magima, na gũkorwo wĩna ciĩga ciothe ũhetwo nĩ Ngai, na Ngai agacoka agakũrathima agakũhe ona kamũgũnda, nowe ũtũraga wĩinaga thĩna ũikarĩire thahabu, ũkiugaga gũtirĩ wĩra wa kũrutwo, na ũkiugaga gũtirahotekeka. Ũngĩrega kũgĩra maĩ rũĩ-rĩ, no merehe gwaku. No mũhaka woe jukumu ya gũthiĩ kũgĩra maĩ, nĩgetha gwaku gũkorwo na kĩ? Gũkorwo na maĩ. Rĩu no ũngĩtinda ũkiuga gũtirĩ maĩ, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ maĩ, ona mbura ĩngiura na ndũrĩ ibuba rĩa kwanĩrĩria maĩ, mbura ĩkura ĩkĩe, gũkorwo gũtarĩ maĩ ma kũnyua gwaku nyũmba, tondũ wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta we nĩ wagĩte kũruta. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ andũ gũkũ nĩ metũmaga. Tukihingũra mwaka twaririe ũhoro wa kujituma, na ni kujituma kufanya mambo yaliyo mazuri, sio kujituma kuyafanya mambo yasiyo mazuri. Tunaelewana? Nigetha turute mawĩra marĩa mega, mawĩra marĩa mangĩkenia Ngai, na mawĩra marĩa mangĩtũma ũtigage kũrara ũtarĩ toro, ũkĩruma andũ arĩa angĩ ũkĩmamenaga, tondũ nĩ ũronire mũndũ ekĩraga kuo kega. No gĩkũũ kĩoigire gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Wenda gũikara wega no mũhaka ũrute wĩra. Wenda kũrĩa wega no mũhaka ũrute wĩra. Wenda kwĩhumba wega, na njugaga maita maingĩ kwĩhumba wega ti kwĩhumba nguo cia goro. Nĩguo? Kwĩhumba wega nĩ kwĩhumba nguo atĩ onawe warũgama ũguo gĩcicio-inĩ ũkoiga Yesu na niĩ ndĩkuo, tondũ nĩ wĩkĩrire nguo njega, no ndĩna kũgarimu mbeca kĩ? Mbeca nyingĩ mũno. Na kwa ũndũ ũguo no tũrathiĩ na mbere kũririkania andũ atĩ maya ti mahinda ma andũ gũikara thĩ moige gũtirahotekeka, gũtirĩ wĩra. Toimagara waga wĩra ũkoria Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, tondũ nĩ ndoimagarire-rĩ, ndakĩinũka moko matheri atĩa? Last year twaragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jakubu ekwa Labani, na tukiuga Jakubu arĩ hakuhĩ kũinũkio nĩ Labani moko matheri, no Ngai wa Jakubu akĩrega akainũka moko matheri. Na thiri ĩmwe yahũthĩrĩtwo nĩ Jakubu nĩ Labani ya gũtũma Jakubu akainũka moko matheri nĩ kũmwĩra atĩ kĩrĩa gĩothe ũtonga ũrĩa angĩgĩa naguo no ndũru ciciarire mbũri cia mahũa, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno, tondũ ona thaa ici ũgĩkona nyamũ ĩna mahũa ithe ndũgĩikaraga. Tiga rĩu nĩ kũrĩa tũraciarithania ngũrwe ciĩtagwo cia Duroc, ũgakora ciĩna mahũa, tũtiramenyerete kuona ũguo, kana itoguo. No nake Ngai ũmũtuĩte ũ? Agĩkĩra mbegũ cia mahũa ciothe thĩinĩ wa rũru rwa Labani, igĩciarĩra Jakubu indo nyingĩ cia mahũa. Jakubu agĩtonga na mathĩna maingĩ mũno marĩa agereire, no Jakubu ndaigana gũkua ngoro. Wona wetũma ndũkoima moko matheri, ũguo nĩguo ndĩrenda kuga.
ndũngĩtinda wikaire thĩ atĩ hwaĩ-inĩ wone mũtu wa ngima ũgĩũka na magũrũ ũingĩre gwaku. It does not happen. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Hawa mahĩtirie, hau noho thĩna witũ wekire atĩa? Wambĩrĩirie, tondũ Adamu na Hawa maigĩtwo mũgũnda wa Edeni marĩage na manyuage. Ta imagine ko nĩguo tũikaraga ũmũthĩ ũguo, atĩ no gũkĩra ũgathiĩ ũgatua itunda mwena ũcio ũkarĩa, ũkoima hau ũgathiĩ ũgatua rĩu rĩngĩ ũkarĩa ũtekũnoga. Tũngĩikaraga kũndũ kwega mũno, no nĩ ũndũ wa andũ gwĩtĩkĩra kuoya instructions kuma kona iria itagĩrĩire gũkĩgĩa mathĩna. Adamu na Hawa merĩtwo mũtikanarĩe mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ, no mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe mwĩkage atĩa? Nake Saitani agĩũka akĩmwĩra hapana, ti ũguo, Ngai ũyũ he handũ aramũhenia, tondũ Ngai ndarenda mũhĩge mũhane take. Hawa akĩmenya kumbe rĩu ngũrĩa nĩgetha njũhĩge, nĩgetha maũndũ maya Ngai arekĩte manene njĩke manene njũhĩge kũmũkĩra. Koguo itunda rĩgĩka atĩa? Rĩkĩrĩo. Naguo thĩna ũgĩka atĩa? Ũkĩambĩrĩria. No mũhaka tũkĩrute wĩra nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No cio ũngĩ nĩ mũkũririkana nĩndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona kwĩna bata wa mũndũ kũmenyerera ona ũgima wa mwĩrĩ wake, nĩgetha amenyage kĩrĩa rĩrĩaga, kĩrĩa rĩnyuaga na kũrĩa rĩthiaga na mũikarĩre ũrĩa rĩikaraga, nĩgetha tũmenyagĩrĩre mĩrĩ itũ. Na ndĩmũririkanie o rĩngĩ, ndaugire mũtige mũtugo wa kũhoyanaga ndawa ta kĩ? Ta mbakĩ. Ti tondũ nĩ ũraiguire nyina wa ng'ania nĩ araheirwo ndawa cia pressure, na gaku no aigua ta gathiĩ igũrũ, nayo gateng'era gwake ũkagĩra kĩ? Ũkamwĩra akũhe, nayo kagũthaga pressure. We gaku handũ hagathiĩ thĩ, gaku gageka atĩa? Gakambata. Hĩndĩ ĩno ti hĩndĩ ya kũhoyana ndawa. Tene andũ nĩ mahoyanaga asporo, aganandũ. No rĩu tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno wa mwĩrĩ, thiĩ thibitarĩ wambe ũthimwo, ũnyue ndawa iria cikwagĩrĩire, nĩgetha ũthondekwo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. No ũngĩthiĩ thibitarĩ mwe maita matatũ na ndũcenjie thĩna ũrĩa wĩnaguo, ũra na magũrũ, ũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũgacaria ũteithio kũndũ kũngĩ, na werwo nĩ ũgũthĩnjwo, ũtanamba gũthĩnjwo thiĩ ũcarie ndagĩtarĩ ũngĩ. Tondũ thikũ ici githĩ tũtikĩonete ona andũ magĩthondekwo mĩrimũ ĩrĩa matarĩ nayo. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa ũrathiĩrĩire ihinda rĩritũ mũno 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 mũno, tondũ athire thibitarĩ akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ena cancer, na akĩambĩrĩria kũheo treatment ya cancer, agĩkwo chemotherapy, agandũ, na nĩ mũrĩa nyamũ icio ci nditũ. No gũtirĩ ũndũ ũroka, tondũ mũndũ ona ti mũrwaru mũrimũ ũrĩkũ, no tondũ tũiguaga cancer tũkamenya nĩ gũkua, koguo ateng'erire na ihenya agekwo chemotherapy ataneka atĩa? Atanakua. No thutha wa ihinda agĩthiĩ thibitarĩ kũndũ kũngĩ, na agĩthiĩ akiugaga we akoragwo na mũrimũ wa cancer. Ndagĩtarĩ akĩmũria, ndagĩtarĩ ũcio ũgũthondekaga rĩ? Akwĩraga agũthondekaga cancer yaku, tondũ cancer nĩwe nĩ ikĩrĩ marĩtwa. Akĩmwĩra ndoĩ. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra we ona kĩigana ũguo gĩa cancer gũtirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu nĩ acoke thibitarĩ ambĩrĩrie kũheo ndawa cia gwĩka atĩa? Cia kũmũdrain. Thikũ ici go for a second opinion. Tiga kũiganĩra na ndagĩtarĩ ũmwe, ĩtĩkĩra gũthiĩ handũ hangĩ ũcarie second opinion, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũnyue ndawa iria itarĩ cia mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte, na ũthondekwo handũ ha kwagĩra ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa? Ũgĩkuaga oro mũthenya. Koguo rĩ, tũmenyerere mazingira, tũmenye kũrĩa tũikaraga wega, na tũmenyerere tũrute wĩra na kĩo, tondũ Ngai ndendaga kĩgũta. Thĩinĩ wa ithomo rĩu rĩa Genesis chapter number 2 rĩrarehe mũhianĩre wa Ngai wĩ kĩo. Nĩguo Ngai wombire thĩ na igũrũ na thikũ cigana? Na thikũ 6. Ngai wekĩrire indo ciothe mũgũnda-inĩ akĩhe mũndũ. Tũraria ũhoro wa Ngai ũheanaga na Ngai ũtuganaga, na Ngai ũheanaga mawatho, na Ngai wendaga gwathĩkĩrwo. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire, ithomo rĩa kerĩ, tuonire ũhoro wa mũgũnda mwega mũno thĩinĩ wa Matthew chapter number 13 from verse 24. Mũgũnda mwega wathondeketwo wega nĩ mwene, na akahanda mbegũ ĩrĩa yarĩ njega mũno mũno ya ngano, angĩkorwo nĩ kũrĩ grade cia ngano, na agaikara etereire atĩ mũgũnda wake nĩ ũkamũhe kĩ? Ngano njega mũno.
no kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa irio icio ciambĩrĩirie gũkũra-rĩ, na cikĩambĩrĩria kuma-rĩ, gũkĩoneka kĩndũ gĩtahana ngano, gĩtirwo nĩ mwandĩki wa ibuku itindie. Kĩndũ kĩna mũhiano wa ngano no ti ngano, na nĩ kĩndũ kĩũru. Andũ arĩa aroria mũgũnda-rĩ, arĩa twĩtaga caretakers, torĩa ndamwĩrire tũkĩhingũra mweri ũyũ, atĩ ithuĩ tũrĩ caretakers a indo iria Ngai ombĩte-rĩ, caretaker magĩthiĩ makĩmũria, mũthee, tũtigwĩciria wahandire ngano ĩrĩa njega mũno mũgũnda-inĩ waku, na twarora-rĩ, tũrona kwĩna itindie, nũ wahandire? Akĩmera nĩ mũndũ ũrĩa thũ yakwa wahandi. Tori ũcio ũngĩ, thũ yaku akoragwo we. Akwĩra atĩa? Mwĩnama. Na nĩkĩ gĩtũma akiuge mũtumia ũcio nĩ imbawe hau nĩ thũ yaku? Na tuiga thũ nĩ Saitani. Haya, hau nĩho tũrĩ. Agĩkĩmwĩra nĩ thũ yakwa yahandire kĩ? Itindie rĩrĩa twarĩ toro. No orio kana rĩmunywo-rĩ, akiuga ca, reke cikũranĩre. Tondũ hĩndĩ ya magetha nĩ ngathana iseparĩtwo kana itigithũkanio, nĩgetha ngano ĩigwo ikũmbĩ, narĩo itindie rĩikio mwaki-inĩ. Thĩna ũkaga rĩrĩa twakoma. Tori ũcio ũngĩ, nĩ toro ũrĩkũ ũkomete? Mũndũ wothe ithĩ ndegũgĩkomete ũtukũ? Ũcio ndirĩ na thĩna naguo tondũ ona niĩ nyuma toro. No toro ũrĩa ũtũnyariraga ũtũmaga matindie mahandwo nĩ toro wa ngoro. Na ũcio nĩguo tũrabatara kwĩmenyerera. Mũini ũmwe wa rwĩmbo hĩndĩ ĩmwe ainĩte atĩrĩrĩ, toro wa ngoro wĩmenyerere. Nĩguo watũmire Petro akane Jesu ona atekwenda. Mahinda maya nĩ mahinda ma kwĩmenyerera toro wa ngoro. Na nĩ wega kũrora nĩgetha ndũgaikare mũtũrĩre-inĩ wa tũpiritoni twa toro wa ngoro, ũkome nginya matindie makahandwo. Tondũ matindie mahandwo mũtũrĩre waku ndũrĩ thayũ, ndũrĩ gĩkeno, ndũrĩ mwĩhoko, ndũrĩ ngwatanĩro. Ũkoragwo wĩ mũndũ wa gũtukanĩrwo 24/7. Na waragia maũndũ matarĩ na umithio, tondũ nĩ wakomire toro wa ngoro. Na thũ ĩyo yaku ĩtagwo Saitani ĩgĩũka ĩkĩhanda matindie thĩinĩ waku. Na matindie-rĩ, rĩmwe-rĩ, kana mahinda marĩa maingĩ-rĩ, makoragwo me magũthararia kĩrĩa kĩega Mwathani ahandĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhanda mũgũnda waku na ndũrĩmĩre, ona ũngĩkorwo wahandire mbegũ ĩrĩa njega atĩa, ũira wa ma ndũkagetha. Nĩguo kana tiguo? Tondũ ria rĩteng'eraga gũkĩra, kana tiguo tugaga? Ria rĩteng'eraga gũkĩra kĩ? Ria rĩteng'eraga gũkĩra irio. Matukũ marĩa tũratũra, kwenda thĩ na mwago wayo kũrateng'era gũkĩra kwenda Ngai. Na ngoro nyingĩ ikenda thĩ na ikahikio mũno nĩ thĩ, na igaikara mũno maũndũ-inĩ ma ũthĩ, no na gũkũ igũrũ ciaragia Ngai. Mũndũ akĩruta ũguo mũgambo wake, na tondũ ngoro ndĩkĩhana ta ibuku atĩ nĩ kũhingũrwo-rĩ, nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ingĩhitha mũndũ-rĩ, no hote kwĩhitha Ngai? Anja nĩ ĩmwe tu, aca. Tondũ Adamu na Hawa rĩrĩa marĩire itunda-rĩ, Mwathani Ngai amakora mũgũnda-inĩ-rĩ, ameta-rĩ, moigire atĩa? Twĩ haha twĩkĩte atĩa? Twĩhithĩte. Makĩũrio mwĩhithire nĩkĩ? Makiuga atĩa? Makiuga menjaga. Tondũ he ũndũ ũmwe mamenyire, atĩ ona hau mehithĩte Ngai no egwĩka atĩa? Ngai no egũkinya. Nĩngwenda ngĩririkania mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ hau wĩhithĩte ũgakoma, Ngai nĩ arakuona. Ona korwo woimĩra na ũgoce, ona korwo waruta ũira wa magegania, Ngai aroraga ngoro thĩinĩ. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Samueli athire gũitĩrĩria Daudi maguta, anake a Jesii mahĩtũkĩrio-rĩ, Daudi akiuga atĩ, Samueli akiuga ndinona ona ũmwe. Akiurio wĩna ũngĩ, ona ndamũtaraga ta mũndũ, oigire gatigarĩte kamwe. Nĩguo kamwe tu na gekũ? Kũrĩ mũndũ gwĩtwo Jesii kauga tiarĩ na wĩra, nĩ kĩhĩ kĩa rũru kĩna kũu ũguo.
no akirwo tutikara thĩ nginya oke. Kĩhĩ kĩa rũru gĩoka rĩ, kĩhĩ gĩtarĩ kĩene rĩ, Samueli akĩrũgama agĩitĩrĩria, na hau nĩho igĩire Ngai ndaroraga kĩ? Ngai ndaroraga andũ gĩthithi. Reke ngũririkanie atĩrĩrĩ, atĩ Ngai atuonaga rĩrĩa tũikarĩte thĩ na rĩrĩa tũkĩrĩte. Na Ngai nĩ arona mũgũnda ũcio wa ngoro yaku kĩrĩa gĩkuo. No ũhenie andũ othe, no ndũngĩhenia Ngai. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai, nĩgetha Ngai atwehererie toro wa ngoro ũrĩa ũgũtũma matindie mahandwo rĩrĩa twĩ toro. Tondũ twakoma matindie no megwĩka atĩa? No mekũhandwo. Na mũthia-inĩ hĩndĩ ya magetha rĩ, matindie ti ma muoyo-inĩ. Matindie magataranĩrio na magui, na hũri maraya, na hoi mĩhianano, tondũ twĩragwo acio ti a muoyo-inĩ. Na kawe matindie nĩ kũrutwo makarutwo mateo. Katarĩ ũgateanĩrio na matindie, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgagũtongoria. Na kũndũ ũguo nĩ wega kũhoya Ngai, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa tũratũra tũmenye Ngai nĩ endete gũtwĩka wega. No thũ itũ ĩrĩa ĩtagwo Shaitani ĩrageria juu chini, nĩgetha tũtigakinye kũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ. No tũngĩmenyana na Jesu, mũini wa rwĩmbo akiuga ũngĩmenyana na Jesu, mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega mawamenya Jesu. Rekei twĩrirĩrie kũnyitwo guoko nĩ Mwathani ũyũ, na tũtuĩke andũ mategwathĩka. Nĩ tũnegenaga mũno nĩ Adamu na Hawa rĩrĩa ũhoro ũyũ wario. No ta imagine korwo nowe no ũkorwo nĩguo ũngĩekĩte. No twĩtĩkĩre kuoyaga instructions iria cia mbere, tondũ Ngai ũrĩa tugaga mũgambo wa mbere nĩ wa Mwathani. Ikara mũgambo-inĩ waũ? Mũgambo-inĩ wa mbere. Tondũ Mwathani ndangĩtwarĩria atũhĩtithie. Mwathani atwaragĩria agatũrũngĩrĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na twatũra njĩra-inĩ ĩno rĩ, ya Ngai ũyũ mũheani, Ngai ũyũ mũtugi, Ngai ũyũ mũiguanĩri tha rĩ, ũma nĩ atĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ ngano ya gũtuo ĩtwarwo ĩgaitwo makũmbĩ, tondũ nĩ tũrĩ na umithio. Torio ũcio ũngĩ wĩna umithio mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ti umithio wa mbeca, nĩ umithio wa kĩroho, tondũ kũrĩ andũ mena mbeca nyingĩ no matirĩ na umithio wa kĩroho. Ĩnĩ kũrĩ andũ athĩnia kĩroho, atĩ ona mangĩgũkora wĩ hatĩka-inĩ matirĩ kiugo mangĩhota gũkũhe gĩa gũkũũmĩrĩria, tondũ ngoro ciao nĩ thĩni, na itirũmbũyagia kiugo kĩa Ngai, na itirĩ mũthithũ, citũragia matindie. Ngai arotũiguĩra tha, nĩgetha tume mũtũrĩre-inĩ wa matindie tũingĩre mũtũrĩre-inĩ wa ngano. Bwana asifiwe. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngano ĩkagethwo, tũkainũka tũkĩrahaga mawĩko ma Ngai, tũkiugaga this far the Lord has brought us. Niwe ũtũkinyithĩtie haha. Tũtirathiĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũũgĩ witũ, no menyo witũ. Tũrathiĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũũgĩ wa Ngai. Mwathani acarĩtie mbegũ ĩrĩa njega mũno akahanda thĩinĩ waku. Ũmenyerere ndĩkae kũiywo rĩrĩa wĩ toro. Mũtumia, rũgano rũrĩa tũthomaga rwa ũũgĩ wa Sulaimani, hĩndĩ ĩrĩa akomire noguo mwana wake ekire atĩa? Airwo. Kana tũtithomaga atumia arĩa magĩire ciana ihinda rĩmwe? Na githĩ tũtithomaga ũhoro wa ũũgĩ wa Sulaimani, ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrire? Twakoma toro mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũiywo. Ĩra ũcio ũngĩ tiga gũkoma, mwana nĩ egũthiĩ. Ĩ nĩwe ũrĩ ũkĩra ũkore wĩna matangari tondũ mwana nĩ athire. Tũtikĩhoe Ngai nĩgetha tũtigakome mwana ndageke atĩa? Nĩ nyendete rwĩmbo rũinagwo nĩ mũtumia wĩtagwo somebody Naomi. Oigaga kana gaka rĩ, nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ũhete, no Shaitani nĩ endaga gwĩka atĩa? Nĩ endaga kũndunya. Mũndũ amenyerere kana karĩa ahetwo, tondũ Shaitani nĩ aragacaria nĩgetha akanine. Herode rĩ, ndarĩ akua, ona ũmũthĩ no athamakaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie, nĩgetha tũtige gũthamakĩrwo nĩ Herode, twathĩkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũcoke o mũndũ magomano-inĩ ma njĩra, tũrute ũira twĩre Mwathani twĩnjaga nĩkĩo twĩhithĩte ũko tũcarie, ũkaũhumbe. Tondũ rĩrĩa Adamu na Hawa metĩkĩrire menjaga, noguo matumĩirwo gakuo na makĩhumbwo. Nginya rĩrĩa ũrĩtĩkĩra wĩnjaga, ũgũikara wĩnjaga, koguo gũtũra wĩhithĩte. No ũngĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ na Mwathani ũrahumbana, nĩ egũka na akũhumbe, nĩgetha thoni ciaku cia gũikara njaga rĩ,
citige kuoneka. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie na twĩtĩkĩre kũhumbwo. Ũguo twĩhumbĩte wega na tũgathakara mũno na igũrũ. Rekei twĩrirĩrie kũhumbwo mũndũ wa na thĩiniĩ, nĩgetha thoni citũ cia kĩroho ithire na tũgĩe na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ maya mothe mahotekeke. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, tondũ woka kũrĩ we nĩegũkuohera mehia na nĩegũkũhumba wehererio gĩconoko gĩa gũikara wĩ njaga, na wehererio ũkombo wa gũtũũra wĩhithĩte. Ũikarage ta mũndũ wĩna thirĩ wa ũrĩa ũngĩ, mũndũ wĩna gathirĩ gaku ũngĩmuona mbere nĩ ũmwetagĩrĩra. Na andũ amwe nĩ ogĩ, tondũ andũ amwe mena thirĩ wa andũ angĩ mekĩrire thimũ ndege. Ũkĩigua andũ magĩtheka ndege nĩ njĩkĩre, ĩkagĩrwo ndege, arahũra ũkamuona ũyũ nĩ ng'ania, no mwena ũrĩa ũngĩ thimũ ĩramwĩra mteja. No thimũ cia andũ acio angĩ othe nĩ cingĩraga na we nĩ ũhũraga, no tondũ wĩna gathirĩ ka mũndũ thimũ yake ĩkĩ. Menyererai tũtigekĩrĩrwo ndege nĩ Mwathani. Thank you very much. Tutanahoera muhothi. Nĩ ngwenda Lucy ũka haha. Lucy wa Kamau. Nĩguo mũkĩũria Lucy nĩ ũyũ ũroka. Tugake na mono ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Lucy nĩ mũmũĩ? Oyo nĩ andũ amwe nĩ mũĩ Lucy? Nĩ wa itũũra rĩrĩkũ? Lucy nĩ wa itũũra rĩa Galili, na Lucy nĩ okire gũkũ na nĩ akoretwo agĩthoma hamwe na ithuĩ. Aumĩte kanitha-inĩ wa PCA, na tondũ nĩ araiguire nĩ ekwenda gũka tũthomage nake. Lucy nĩ mũirĩtu wa ithe wa Wairimũ, na ithe wa Wairimũ nĩ atũrehagĩre family yake tũgathomaga nayo, na nĩguo wega mũno. Kũndũ ũguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Lucy, na nĩ tũkũhoya hamwe nake. Rĩu mwamuona gũkũ mũkamenya gatigoka okire kũhoya gĩthomo. Ũyũ nĩ ũmwe witũ, andũ a Galili. Mũrorage Lucy, mũtwarĩre gĩthomo. Nĩ mũrathomire kuo wa Mũtũngi? Tuesday nĩ kuo andũ a Galili mathomete. Koguo nĩ tũkũmwamũkĩra kanitha-inĩ witũ wa St. Mark's thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Communion. Tondũ wa mathaa Lucy ndekwaria ũmũthĩ, no nĩ tũkũmũhe mweke hĩndĩ ĩngĩ nĩ arĩaria, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na gĩathĩ. Etagwo Lucy Nyairiro Kamau. Lucy Nyairiro Kamau, kana Mama Grace, nĩ mai mamu ũyũ. Lucy rora na gũkũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega, tondũ we nĩ ũtwendete na wendo mũnene mũno, na we nĩwe watũheire kĩhoto gĩa gũkũgocaga na gũkwambararĩgia, na Ngai ũgĩtũhe ona ihoero ta rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ wega nĩ ũndũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrehete Lucy thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ũkamwendithia ona gũka gũtuĩka ũmwe witũ. Twagũthaitha nĩgetha mahinda marĩa tũgũikarania nake na mahinda marĩa mothe tũrĩkoragwo nake matuĩkage mahinda mega ma goro na ma kĩrathimo, na matuĩkage ithe witũ wa matu-inĩ mahinda ũrĩrĩithagia ngoro citũ twĩ hamwe. Naguo wega waku ũtũranagie nake. Twamũneana tha-inĩ ciaku Ngai,
nigetha kigongona kia matu-ini umuikaragie umumenyagirire umugitagire umurwagirire bara ciothe cia mwiri na cia ngoro na cia meciria na twakuhoya nigetha wega waku mwathani umuiganage muhumbage riri waku Ngai muhumbage gikeno giaku no muhumbage thayo waku na nigetha muturire-ini wake Ngai ithe witu wa matu-ini akugocithagie o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Ni Reverend Grace Muturi mutungatiri wa kanitha wa St. Mark's Mukui Diocese ya Mount Kenya South nidakwamukira Lucy Nyairiru wa Kamau thiini wa kanitha uyu na thiini wa ngwataniro ya kanitha wa Anglican the othe o thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Ngai uyu waroguturia na rokuhe wendo munene wa gutura kigongona-ini na nigetha woka kigongona-ini giki ukarathimagwo na rio ritwa ria Ngai riture rigocagwo muturire-ini waku withiire na thayo uture wendetwo ni Ngai. Ngai arokurathima ona gwike wega amen. Karibu sana. Sasa we si mgeni tena, wewe ni mwenyeji. Karibu. Kamutara kihurira Lucy roheni tafadhali. Ugamai tuhoere muhothi. Indo ciothe mwathani ciumaga kuri we na ni wega ni undu wa icio tuhete tuoka thiini wa kigongona giki gukwira ni wega na mihothi ya kwiyendera mihothi ya ngatho icunje cia 10 ona indo iria turutaga cia project ni twagucokeria ngatho muno ona matega maya marehwo ni ndungata ciaku Ngai kigongona kia matu-ini twaguthaitha nigetha witikire kwamukira indo ici ciothe tugikenaga ni kumenya twagaga guka moko matheri tondu ni ututugaga na tutire hindi tugoka moko matheri na tutigoka thiini wa nyumba ino turehe indo citu tukararire no turiukaga mwathani twacoka ugatutheremia na ugaturathima tondu wi mwihokeku gicio riu mwathani ucirathime na ithuĩ tuteithie kwiruta ta igongona ri muoyo na igongona rina mutarariko mwega mbere yaku o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Tuikare thi ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanagira mũcokerie ngatho. Amen. Tuthie na mbere na service ya giathi. Inyuĩ aria muheraga mehia manyu na manatitherũ na mwena kĩenda na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũthiage na maathani make matheru ma Ngai matheru gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri ithuothe hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na manarĩa merekera kũrema mwĩhokete na nĩ megũkirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roria ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathai Ngai mwathani witũ. Titherũ mwathani ithe witũ we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ
nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire nene waku, ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Page 81 twĩ hamwe tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani wirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiaguo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru, atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, kwaya, ũtukũ ũrĩa nyitagwo, ũrĩa Mwathani mũhonokia witũ atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo rathime. Anyitagwo nĩguo athenio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũrinio ire mũgate, na thutha wako goca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akinyũra mũgate ũcio, akĩra andũ ake othe atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩeni nĩ inyuĩ munĩirwo guo, ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekane, na ningĩ akĩoya gĩkombe, nake akĩgoca Ngai rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cia ũhonokio, thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria
mwathani witũ Jesu Kristo rũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku no nĩguo kona muoyo ũtagathira kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Mwathani witũ Jesu Kristo ĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ wa gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ ĩtwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Anayekula mwili wako na anywae damu yako anaishi ndani yako, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nisibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. He mũtumia tũgũcokagia gĩathĩ-inĩ ndiũĩ kana e gũkũ. Marĩtwa rĩmwe nĩ mariganagĩra, ngĩona atanarũgama ndarĩ kuo, ũcio ndacoka wabici nĩguo nguona rĩtwa rĩake, tũrarĩ kĩrĩko ũmũthĩ na ndinamũ. O nĩwe ũyũ nĩ mũmũĩ, mũmwĩtaga ũ? Nĩ mwaiguĩka nĩ mũmũĩ mũno. Mũtumia ũyũ ndamũĩ e kairĩtu nĩguo kana tiguo? Ũyũ nĩ niĩ hete kĩrathi ge kairĩtu kanini ge cukuru, nau nona nĩ arĩte akangĩria, na tondũ nĩ tũramwamũkĩrire kanitha ũyũ ihinda rĩngĩ na nĩ aroigire nĩ ekwenda gũcoka gĩathĩ-inĩ, nĩ tũkũmũcokia gĩathĩ-inĩ ũmũthĩ, koguo mwakĩmuona akĩnyua gĩathĩ mũtikae kũhĩngwo, na tũtirĩ na ũndũ mũnene tondũ no gũkĩmũcokia. Turia maru haha. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũtumia ndungata yaku Margaret. We nĩ ũmũĩ Ngai na rĩtwa rĩake, na nĩ ũmũĩ ithe witũ wa matu-inĩ tondũ watũririkania gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩhitha. Rĩu okĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha acokio ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha ona kũmuoya Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe arĩkoragwo gĩathĩ-inĩ aririkanage atĩ ithe witũ wa matu-inĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩrĩ muoyo na nĩ rĩrĩ mwaki, na nĩgetha erirĩrie gũikaraga thĩinĩ wa muoyo ũrĩa ũheanagwo nĩ igongona rĩrĩ matukũ marĩa mothe egũtũra muoyo. Ndamũcokia ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru kanitha-inĩ ũyũ, ona kũrĩa kũngĩ guothe agathiĩ gũgakorwo gũkĩrĩ ngwatanĩro theru kanitha-inĩ witũ wa Anglican, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Margaret, ũreke mũtũrĩre waku ũgocithagie Ngai. Ngoro nyingĩ iria iria ikuonaga ikeriragĩria Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na ndũkanerirĩrie gũkanagwa ume wendo-inĩ wa Ngai. Ngai arogũtũria, Ngai arokũhitha na arorekaga ũtheri wa ũthiũ waku wake ũkwaragĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Ũyũ nĩwe tũkwamba kũhe gĩathĩ nĩgetha ikare thĩ tũthiĩ na mbere. Anayekula mwili wako na anywae damu yako anaishi ndani yako, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nisibishe na mwilio, nayo damu
rafiki wangu kweli, nami sitamwacha kamwe. Yesu wangu nakuomba, nisibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili
menda thimeneo etothambagia ithue moro wa momwe wa Ngai niwe watũkuhĩrĩirie twagĩrĩirwo no gũcirithio na ndigĩro ta kwĩhonokia nĩkwenda thakame ĩyo ĩtherie ndigacirithio nĩ tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia namo maũndũ marĩa ma hitho mamũrĩ irio iria cia roho na nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩnaguo kũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia maigwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie ona ningĩ nĩ tũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩagaia ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma gĩkuũ ona gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikare o rũmwe
na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage maũndũ marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocagwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca na ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, ithe witũ mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo na mũmwe, we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, roikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria igoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ mwendwo nĩ Ngai, na areke ũtheri wa ũthiũ wake ũmwaragĩre mĩthenya yothe. Amen. Kwaya rwĩmbo rwa kuma Ngucagia Jesu, ngucia mũno.